Utiganu witu na mabũrũri ma Rũraya ni ati ni mahotaga kumenya iheo cia ciana ciao na guciremera ire nini na magakũra iheo ici itiganĩte igitungatagwo ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria matunda mega. Ciama cia mathako matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mathako marĩa marũmbũyagia ni mamenyekana guothe bũrũri-inĩ. Kiama gĩa thĩ kĩrĩa kĩramataga muthako wa Tae-Kwondo nĩkĩo International Tae-Kwondo Federation gĩtũmĩte mũthomithania Master Ernesto Santanielo kuma bũrũri wa Italy gũkũ bũrũri-inĩ akorwo akĩruta ciana muthako ũyũ wa Tae-Kwondo, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo mũno nĩ kiama kĩa muthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo ITF Kenya. Second time that I'm here in Africa. The first time was in Ethiopia. Now in Kenya. I'm very happy to be here. So it's a good opportunity for people, for kids, for adults to start to travel and to know new cultures and to carry at home new ideas. Irabu itiganĩte cia muthako wa Tae-Kwondo kuma kaunti-inĩ ngũrani iragomanĩte kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ mũciĩ-inĩ wa Keno kwamũkĩra ũthomithania ũyũ. Reke rĩu tũtaũkwo nĩ mwĩhumbĩre wa athaki a Tae-Kwondo o ũndũ ũmwe na ũrĩa mahambagio ngathĩ. Ohoro wa Messi kwanjĩrĩria Hoyt-rĩ nĩ mũndũ wa kũjoin kĩrabu o ingĩra rita rĩa mbere aheagwo mũcibi wa Hoyt. Aya ũguo nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ ũyũ ona atĩa nĩ hĩndĩ anjĩrĩria Tae-Kwondo. Aya mũcibi wa kerĩ nĩ yellow belt. Athiĩ hau tũthiaga green belt kũmaanisha no wakinya kĩwango kĩngĩ kĩiga igũrũ. The more tũrathiĩ na ciwango cia mĩcibi-rĩ nĩguo tũthiaga tũkĩmenyaga ũhoro wa tiganu na ono master no ũngĩmenya mwarimũ ũrĩa aragũ coach. Yes. Kuma yellow green belt tũthiaga blue belt. Nitwaranĩirie na Joyce Wanjiku ũrĩa nĩ ũmwe wa ciana ici. When I started Tae-Kwondo, I didn't fight, but when you are alone, you defend yourself not because it's calling Tae-Kwondo ITF. Aciari nao nĩ moritũ kũnyitĩrĩra ciana ciao nĩguo kũrĩmĩra taranda. Makome high discipline, okorwo nĩ concentration nĩ koragwo igũrũ tondũ he indo twĩtaga patterns. No nginya ũkorwo wĩna understanding kana kũnyita kwa na ihenya nĩgetha ũhote gũciĩka. So ũkoraga nginya mwana ambĩrĩria gwĩka Tae-Kwondo-rĩ aikorwo nĩ ararĩ slow mĩthomere-inĩ yake-rĩ nĩ anjĩrĩria gũtuĩka nĩ ara catch up na ihenya kana nĩ ara understand na ihenya. Rũciũ rwitũ ta bũrũri mũthako-inĩ wa Tae-Kwondo nĩ rũrũmbũiye. Kuona mbeũ njĩthĩ na ciana nini cigĩthomithio nĩgetha cihote gũithĩrania mũthako ũyũ na njĩra igwete. Ngiribatara metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ Keno kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.